Ona gutweka thukuru cia muthingi cia muingi ni ikoretwo ikigumirwo ni mathina matiganite undu uria uhotomagia motungata kuri arutwo kuri na imwe iria ikoretwo ikiyumiria na gukorwo ikiendekithia maumirira mega kigeranio-ini kinene. Imwe ya thukuru ici ni wa Githaite iria iri mwena wa Gaicanjiro gicigo-ini kia Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Thukuru uyu ona thengia wa gukorwo ukigumirwo ni mihinga mingi kirathi gia kanana kia mwaka uyu kirendekithirie maumirira mega kigeranio-ini kia KCPE thutha wa kwendekithia mean score ya 345. Macharia wa Kimani uria ni murugamiriri wa thukuru uyu agitugiria wira munene arutani makoretwo makiruta. Kamwe tuikaga utuheaga ciana citu homework in our neighboring schools aige matiheanaga homework no guku homework ni tumikuaga no ritu muno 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 holiday work mwanake inuka hindi ya holiday na inukaga na wira na kaundu kau kagituikaga ni arutani kwirutira muno magoka rucine tene magathomithia. No murutani munene wa thukuru uyu akauga maumirira maya maumanite na unyitaniri munene gatagati ka aciari na arutani. No ona kuhana uguo ni ugite he bata kwandandura irathi cia cukuru uyu nigetha mahote gutungatira arutwo uria kwagiriire. Irathi citu ni irabatara improvement imwe ciekitwo cementing tene muno ni irabatara riu ningi gwikwo renovation. Twina kioro gitu kia boys kia kui kuiyura it's almost full koguo ni turabatara kwenja kioro kieru kia boys. Iyo ni challenge ingi. Challenge iyo ingi ungirora compound gaitu ni kanini muno. A compound is too small tondu ciana no cithakiirio haha mbere. Haha akiuria thirikari kumarumbuia nigetha gukinyaniria kiroto kiao. Ngiribotera Kameme TV Ngetwo wa Maitha wa Mwaura.